Regio muno. We Ngai ni undu wa gutuhe muoyo wa umuthi. Zitagwo Damariswa Mbuyo wa Iganjo. Na ni ndirawa makiamba. Na ndoka kwira Ruto na icung'wa gakunia kau. O uria murerirwo ira. Sasa hata hatuwapi heshima, hatuogopi. Tutiramwetigira. Ngari yakwa ena rithathi icio ithatu. Mwagura kuguru gwa thutha kwa mbere na murango. Na ni murona ni atumia me ngari-ini iyo. I want to tell you ndenda ukwira atiriri Ruto. No urage Damaris mundu ucio kana urage aspirants aria othe mararugama thiini wa Mount Kenya. No ndenda ukwira u kura cia Mount Kenya ni makiria ma milioni 9. Ndungiuraga andu milioni 9. We are just the mouthpiece. Ithuĩ no ithuĩ tũrarĩrĩria andũ aitũ. No kura nĩo menacio. No ngĩtũthambia ithuothe ũhate andũ othe ũtũraga ithuothe tondũ ũrainaina thakame we. Ndũngĩnina Mount Kenya. Ũguo mwana ongereria mũcingo ũcio. Thigari icio ona ti cia gũkũ Mount Kenya. Thigari icio cigũkĩte nĩ twacirora ona citirehitha. Mekĩrĩte uniform na mũcinga mũndũ agakuroria mũcingo ũguo. Andũ acio ona ti a gũkũ. Murainaina mugetia thakame. Mwahũra ngari yakwa rithathi icio ithatu. Na muthuri uma hau security ahutio haha. Rithathi amutema haha. Tumara ngata kumutwara thibitarĩ tondu twenerio nĩ oriri nginya Olang'ata. Finally twahota kuingĩra clinic muthuri ũcio athecwo na heo ndawa. Ndenda ukwira ũũ. Saa hii hatukuogopi. Na tunarudi hiyo Kikuyu. Tunarudi hiyo Kikuyu. Na ithuĩ tũtirĩ iguoya. Goko ne gwito ti gwaku. Goko Kiambu ti Sugoi. You cannot kill everyone. And if you kill all of us, the people of Kiambu are more than 2 million. You cannot afford to kill all of them. They will still vote you out. They will still vote you out. You cannot be yearning for blood. Ati wewe unataka damu. You are shooting people live bullets. I have seen for myself. Mimi hata nimejaribu kuingia mpaka chini ya kiti. Nijivite. They are shooting live bullets. My car is here. You will see it. It has been shot live bullets. What coward are you to shoot women? How can you shoot women in their car? What nonsense are you? Ohana mundu wa muthemba uriko. Ona unginjuraga ndenda ukwira atiriri ndungiuraga andu othe akiamba. You must one time